ya ODM na tai ya orange na yote ina kurathi atia. Karibuni sana Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa Mwangi nigetha tugiteretange Mwangi ni wetu teregaine mambo reke dereti na orange nitukuhuta huti mathabu gitama urona gikarite atia. Karibu sana Mheshimiwa Rigathi Gashuri ni ngona wakore mcemani-ini ya giuteti ya gwetha kura ni mukiturasharia na yeuga atiri anayetafuta hachoki na akichoka amepata, hatujapata. Ndoka na rukukuma kuria thuria kuria gathugu macemanitie handu haria konyu kwa muthuri wetagwo Runa magitwirorera manjira ngugeithie ndagithika na nderu ni andu a Nyeri ndakinya guku Kiririmbiri ni mamisaga muthuri wetu Mwai wa Kibaki muno na tondu maiguaga ni aroragira Kiririmbiri nderu ndimugeithie ngeithi nyingi muno na wendo mwingi muno kuma Gikuyu-ini ni makumurithikana ni maega amekire makumekira mbeca muhuko kuthondeka ikonomi ya bururi kuhe andu gitio kwariria andu wega na makanjira ni maramizi muthuri ucio Mwai wa Kibaki riu gwenda kwira muthuri ucio mukathe haria angikorwo ari amukire ngeithi na ngatho nyingi kuma kuri andu a nyumba itu. Atiriri Mheshimiwa Rigathi ndaigua wahutia hau ha Mheshimiwa muthuri ucio ugwitwo Mwai wa Kibaki muthuri mwega muno watongorithie bururi na ni nyonaga mukigeria gu compare ihinda riake wathani-ini na ihinda ria President Uhuru Kenyatta na President Uhuru Kenyatta ira ni aracokirie comparison ni arauga gutire mundu urutite wira muingi kumukira ma president maria mahitukite kuma Jomo nginya Moi nginya muthuri uguo ni ndiraiguire akiuga uguo na ahetia hanini mundu ndakiaria uhoro wa wira wake muthuri ucio tagwo Mwai wa Kibaki ni arutire wira muingi muno agithondeka ikonomi ya bururi uyu agiaka Thika Road nduthi niwe warehire nduthi thĩinĩ wa Kenya niwe warehire Probox ndehũrire mũthenya ũmwe arutire wĩra wake akĩinũka ndeto ciake nĩ andũ maragia legacy ya mũndũ ona ndĩrenda gũtindĩkwo kwĩragwo Chema Kisuri cha jiuza nigetha wĩra wa Uhuru wa Kenyatta tondũ mũingĩ-rĩ nĩ ũkwarĩrĩrio na tu ũkwarĩrĩria ni andu a Kenya magutua itua we kuga ni arutire wira muingi ukira Mwai wa Kibaki cio ni ndiro cia maheni ungienda kuhuria andu a Kenya mundu ya warutire wira Kenya andu magikena economy rikiagira andu magikorwo na mbeca muhuko ni Mwai wa Kibaki tutirauga Uhuru wa Kenyatta arutire wira no ndagacambie muthuri ucio na ndakahurie wira wake no korwo ni akwenda kwihurira ireberi ni ahure wira wake we ni arutite no ndakauge ni arutite gukira Mwai wa Kibaki itua riu ri reke tutigire andu a Kenya ni mariuga no rutite wira atiriri Paulo wa mwega ucirwo ta wa muru ni ngwiciria ni urathikiriirie NDC ya Jubilee president akiuga kuri andu mauga ndarutite wira na no acokerie cugoro ta icio kuria Sagana akiheana scorecard yake ya bururi na scorecard yake ya Mount Kenya akiuga mawira maria mothe marutitwo na video ikionanio ndio kana uria Mheshimiwa Rigathi arauga ni uhoro wa ma kana ni kumenereria ni undu wa maundu maya turi no magi uteti tobe gutire muteti uteyaragia na ungiaga kwiyaria we muteti ndwagirwo gukorwo uri uteti-ini we muteti no muhaka wihurire ndarama nikio mundu aroramaga gathie kuga uria wikite ona Mheshimiwa athie kurorama riu no makathie andu a CDF ndirekire kina ona kina ndiguthira ciugo icio auge hari ma MP maria mari maka guku othe guti mundu rutete wira tanie to guti muteti uteithagiriri hari andu no wira uria urutitwo ni thirikari ya Uhuru Kenyatta ti horo wa kuga ni tuthie turore tungirarora makiria marabu maria ararehe tukiuga ati ni arahenania ri ni tuonanie ihitima ati wakite barabara ici to ni arahuthira riu figures aukaga nyingi ngira ri thibitari ciarĩ cigana riu ni cigana andu aria maciaraga free mari igana riu ni igana tungirarora kiria mathabu macio tuge atiriri aha ni urahenania tiguo wikite ndikani urongerera tutingimumenyereria uguo na kuga turi ati ni urahenania ni turore mathabu macio aratuhe tondu nake to kuga arauga ni mathabu araigirira metha-ini ndaigure kiuga atiriri kuria Sagana numbers don't lie akauga ati andu meheranirie ma na maheni akauga ati maheni ni marahuthika kumumenereria na kumenereria thirikari yake nigetha
aria maramumenereria bacagũrwo matuĩke president na ngaigua ta arauga ciugo icio erekeirie deputy president konda no kana mathabu ri ni tungiramwira no tucirie ruo tungirauga atiri turecia ni uratuhengia tondu ono kiwa uri wira uyu ukite ri turonania no araugire na aronania koguo riu ni andu ya marauciria ndararia mari mathie maikare thi mathie marore thibitari ici irerwo barabara iria irerwo maundu maria mothe marerwo moke mamwire atiri mathabu macio ti mama riu hau niho mangiuga atiri ni ahenania Mheshimiwa Rigathi zimegia president Kuria Sagana na guku KICC muthenya wa ira ni kuga ati aria maramuhura makauga ndarutite wira mahuraga campaign na wira ucio thirikari ikite akoria ni thirikari yao ikite atiriri Gachuri Rigathi wa Gachagua kenda guthurwo ri rita ria kende ni akuga iro ria rutite na ugo ria kuruta athurwo ringi Uhuru wa Kenyatta gutirite ararugama ndironire nginya ekira billboard guku town kuga iro ria rutite ni kuinuka arainuka Mwai wa Kibaki 27 yakenda guthurwo rita ria keriri ni augire wira uria rutite no ria kuruta no 2013 atigitie mwaka ainukeri datijiri akiuga wira uria arutite tondu hatiri bata ni andu maragio horo wa wira uriku ucio president maundu maingi muno ekite na ni mega na tukamucokeria ngatho na mbia cia muingi na tukaruta nake na tiyari wiki gutiri mundu rutaga wira ari wiki gutiri mbeca cia Uhuru wa Kenyatta arutaga account yake kana cia barabara ni cia muingi na ndio tuitukagia bunge mari na deputy president makiruta wira ucio hamwe ithuo na ithuo no twihuragira irebe na wira ucio turutite nake tondu ndio tuitukagia bunge tukwenda president arie ndeto ciama Sagana na ngaigua tha tondu rimwe ni nguona president ndakwitithio tondu igwiciria kwi maundu mamwe angiaria kimenyaga ni maheni aria mbere ya andu araugire Sagana ararugamia munya arauga fertilizer ni yagwire uhoro wa Magachuri fertilizer ya DAP ni ciringi 3,400 fertilizer ya CAN ni 5,600 fertilizer ya 2020 ni 4,800 fertilizer iguru riri yakinya hau Kenya no rireyombirwo president ararugamire Sagana mbere ya muingi na arari life inoro andu maraje kuria kai president witu ahenanagia no ni kuhenia henetio ni munya ararugama arauga ati bonus ni ndihe wega Gachuri kiganda factory ya Kaguchi irari gucingi 18 na ni cio ciithe muno kuma riria miaka hakuhi 50 factory ya Dima ni ya ciringi 22 ADPU no president eritwo ni munya na aramurugamia na arauga athie na mbere na ira na hurirwo uyi aya figures itari correct no president kone ya personal assistant wake ndigira muchekeire maundu macio atanaria maundu madaru ni minister tukamuchekera to no gweregete kuga bunge hindi ya state of the nation address akiuga ati fertilizer ya gwire Gachuri gutire hindi fertilizer history ya Kenya miaka 50 ria kinyari kinyete no president ararugamire mbere ya andu arauga uguo njugira atiriri wira ni arutite na arutite ari wiki arutite na mbeca cia muingi wira uria wothe urutitwo uria deputy president marutite nake ni ari horagira irebe naguo ni Rigathi wa Gachagua wira uria ndindikite mathira ngali gwe thirikari nene ngarombe mbeca ngakabara ni ndihuragira irebe naguo no ukiinuka legacy yaku wira uria urutite andu kuni ndikwaria horo wayo ni andu maragia tariu ri ndarakwira Mwai wa Kibaki andu mamenye uria indo irendio goro gas irari 600 ameko riu ni 1,300 cukari mutu andu matire kindu muhuko makaririkana Mwai wa Kibaki ona aritaite ati riria Mwai wa Kibaki ari gitiini tutire twario ni thina uria twario ni kaida mundu bari mbeca yengi Gachuri ugakora bengi hema ya bengi standard ile tumare magu Gachuri yakapigwa mbeca mesia president we mwene na kanwa gake Gachuri ararugamire kuria Mwea wa Muru arauga andu aria me CRB ni akumateithia maruto CRB ungigwa andu me CRB ni kuga atiriri we gutire bengi igi gukombithia ona 10 tondu kinyitie ikiro cia gukombithio ni mathiri maria wina mo haya atiriri Paulo wathikiriria Mheshimiwa Rigathi akiuga maria mega mekitwo ni
nimekuhurira defenamo deputy president na adoria makorogo supporters zake, but at the same time ngukorio kiuria kia ngobo mathire na mathina mauma kero ni ma president hau thiatia digwisi president we mwenye ngimuthikiriria ri ndamera nao matigete na wira ucio tondu we wika we president atakiri urutaga wira ucio wothe urutaga wira tondu wina ma minister na wina thirikari no ni ugwetia na ugete thirikari yakwa uguo ni na no muhaka erikone tikirio ete ni thirikari yake tondu we wathurirwo no nake ndarera andu nao matigete ndarera kiria mweciru matigete mugwetu ari judini ni twarutire wira ucio ndauga deputy president dagete tondu akirio thirikari no othe ni metire wira ucio marutite no maririkane ona magete agari matikamenerie wira ucio naguo ndurutetwo utari na mathina ndugikorwo ati maundu mothe maria mekite ni moria mega ndugikorwo ati ni murenda ku enjoy muge nturutete wira ucio no hoka tundu turia tuhititie ri mwaka wa macio murenda kumuikiria riu ni marari uhoro wa irio iria igite goro na makauga ati ni tondu ni gwekirirwo VAT thiini wa kiria petrol no mekirire ni bunge yao yekirire amco muheshimiwa ni ahurire cira ucio kura thiini wa bunge no macokire na magithie mari hau president agisaina no muthiri riu ni maramute matienda kunyitanithio na ucio undu bagirwo nao magikorwo ona magikate mundu ona maria na metekere haria maria muru maria mekitwo ri ona magiratu atiri ni twahitirie no tuohere ino na wira uyu ni murute no ndungiona ndacoka kuroraria tondu andikana hingo ya Moi wa Kibaki ni kwagite thina wa irio mundu uyu iko ciothe gutikuga ati tondu ni kwagite thina no muhaka mwambirie kuga ni ng'ania na kwagire thina wa irio nginya gwituka riu ona thirikari ikambia kuheana irio no ikawituka kuri riu kiria mutu uraheanwo kundu ta Kibera na Mathare na kuri wendagio bei ya thi ko maundu acio ni mathiaga na mbere riu irio cikiri iguru na no iguthie na no igacoka cirie na ciigwe ona tamu wengi no gwathiite uguo gwatuka kuri irio cia kwagite mbembe niguri kana hedi kore thirikari yaheana mutu wa 90 shillings mutu wa 90 niguo ni kuhanikite hingo ya thirikari ya Moi wa Kibaki hingo mutu waheanagwo na ciringi 50 hingo ino ya thirikari ya Uhuru Kenyatta naguo ni kuhapenete ringi nginya gwite gukigia intervention bugi tikamutu uheanwo na ciringi 90 ni guthiaga na mbere uguo no tondu twi siasa iniri no mwaka mukimenereria niguo siasa itanoka hai mheshimiwa Rigathi jigua dorea mara githungu kiga maugaga ati success has many fathers failure is an orphan kuria kugwe gutiri mundu kwenda no haria hega ngemi no makari gutuga no makametekere ati aiko ni mugwitia na wira uria murute mwitekere ati wira ucio naguo kirutwo ri riu ndiko nimende kuga ni mabara maria makitwo mara macio makitwo na mbeca tuhoete ni urenda bara no ni urenda gukana runi iria yoirwo nundu wa barabara ino riu gutingithie na mbere uguo mheshimiwa Rigathi tugithie ndu ikire gurio kiureta kiundoria mundu gwitwo Fauru success has many fathers failure is an orphan yani maundu maria mega maria andu ingi muno mamendete no maria mena thina gutire mundu ramenda ni kweherera ndama mugikuyu ri aririkanaga maimu ti maheo maundu maria matari kuo mega ri nitugeretie guthondeka nituraigua uru tukiona andu makiheo mbeca guku State House ni andu matari na iyo ni mbeca cia muingi nigetha maugiririe na masupport project iria irehetwo thirikari ya president irarehire budget bunge budget policy statement turarehe amendment turekera ciringi bilioni 5 irarehirwo ni Kimani wa Ichung'wa kuma kundi itu cia bataraitha iheo subsidy yume 6,000 ikinya 2,500 turekera ciringi bilioni 2 cia guteithiriria andu aria mena ng'aragu mahota kuheo irio turongerera mbeca cia county uria mwangi mekirite BBI turauga atiriri maugaga ithuĩ nithuĩ turavinga turauga nigetha tuone kana andu aya mad serious ri turauga county icio ngerirwo ikinyirio 35% andu aya ngeithi maranyitanire andu a Uhuru andu a Raila mbeca icio turekirite maragwithia turaugite mbeca imwe irutarutwo kwĩ mbirarũ turugutire bara Kenya ati bara nene ikuo irutarutwo State House
irutarutwo ofici ya raisi mbeca ici ireka masemina tukauga pakite nĩ mĩrako haha ũgũru pakire rĩrĩa andũ matarĩ irio hatirĩ bata pakire nĩ mĩrakirwo haja mũgũru pakire gaka timo kahinda ga gũthondeka ũthaka wa taũni na wa bũrũri gaka nĩ kahinda ga kũhe andũ irio tũrarutĩte mbeca icio bilioni 2 cia irio bilioni 5 cia bataraitha andũ a ngeithi maranyitana marathiĩ mbunge maratuhota marauga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Rigathi mũrarehete proposal ĩyo gĩũteti nigetha mu insight muingi no uteti uri ko gacuri fataraitha ri ndĩroria gacuri fataraitha ri ciringi 6,000 ni uteti uri ko hau kuga fataraitha ĩgũithio kuma 6,000 nginya 2,500 ni uteti kuga andũ irio igũithio gwĩkĩrwo bilioni 2 andũ magũitha gũithĩrio mũtũrĩ magũitha gũithĩrio magutari magũitha gũithĩrio gas ri kameko gacuri taru gwitũ ri kũrĩa kagociri mũtitũ no gaingĩrwo nĩ tobiko tene ri atimia mathiaga makoya tũmacani tũrĩa twĩ mũtitũ handũ hatwore makaruga irio kwahingirwo andũ makagũra tũmeko andũ magũra tũmeko ri gasi irakinyirie 1,400 gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuga gwĩkĩrwo mbeca gasi ĩgwe gacuri nĩ ũteti ũrĩkũ angĩkorwo ciũ nĩ ũteti akĩrĩ ũteti mwega kuga bataraitha ĩgwe kuga irio igwe kuga gasi ĩgwe kũrĩ ũteti ũgĩkĩrĩte ũcio aha alright Faul ngegwa andũ makĩũria na githĩ budget ndĩrarĩ kuona mwaka ũcio ũrathirire na mĩaka ĩyo ĩngĩ proposals icio ciaregire gũka nĩkĩ kũrĩa ndũhithe ũrehitha rũrĩrĩ na wĩkĩre cuka mwerũ ndũgeciria nĩ wĩhithĩte rĩu ndũngĩthiĩ woe thirikari ya president ũmweherie rĩu ũtuĩke atĩ we rĩu nĩwe ũgũtongoria mangĩramwĩra atĩrĩrĩ gũithia wecirie ũrĩa gwĩka ũguo no ndũngĩũka rĩu ũtuĩke rĩu ona nĩwamweheria rĩu we nĩwe ũkuoya thirikari we nĩwe ũgwĩka mũndũ augaga atĩrĩrĩ ndiũkarũgame ona niĩ ndĩ we nĩguo ngĩmera mũreciria no mũtongoria thiĩ mũrũgame mũke mũke ũguo mũrenda no niĩ nĩ ndathurirwo na nĩ ndĩrona mathĩna macio na nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmeka no ndĩgwĩtĩkĩra atĩ mũke mũtongorie na rĩtwa tocokari ngwendete tombe tuigĩrĩre ndereti yo haha kidogo kidogo tocokari turike rĩu ndereti-inĩ ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa kwa NDCs ira mwena wa Jubilee mwena wa ODM na kũrathondekwo kĩndũ gĩtagwo Azimio gĩtama kĩu kĩhana atĩa twacokereria